Mwiroreri wa Karavation ya Kameme Tv amukira ngeithi ciakwa miarahoko ya muthenya wa umuthi ni thaa mugwanja cia muthenya ni thiini wa ikereka ria mohoro gitau tukumenyithia mamwe ma maria turathie na mbere tugigwethagira oro mwe tugithurimaga andiki itwa mohoro makihariirie wega nigetha matumenyithie ni mariku marahanika. Nie njitagwo Gicimo mwathiriri na njira ya cieko etagwo Wagaki wa Muthoni niwe tugukorwo tugiteithania nake thiini wa ikereka riri. Tukiambiriria ni kumerire gicanjama ceceni-ini ya borithi ya Gakoigo mwena wa Maragwa na thutha wa Evans Kang'ethe na uria urekwirwo kuraga ciana ciake igiri muthenya wa ira waikirio ngono na ningi kuria muingi ukwendaga maabitha a borithi mamurekererie na nigetha mamurage. Kang'ethe na uria ni mundurume wa miaka 28 anyitirwo ni aikari agithie riuriro mwena wa Maragwa na aria macokire kumunengera na kuri maabitha a borithi. Maabitha a borithi mauma na kahinda karitu ga kugeria horeria aikari na aria mauma na matuko ya maingi makienda marekererio mwikuiro uyu na ihinda-ini oro riu aikari ni makomithitie giko giki na njira nene makiuga ati mwikuiro uyu agiriirwo ni gutaciria ikinya rihio ria kiwatho. Na kijana amefanya kitanda cha unyama. Sasa hiyo kijana mmefanya vibaya sana kwa sababu ya kumsika. Tungekuwa tunataka tumuue sababu amefanya kitendo kibaya kuchinja watoto wake wawili wamejisalia. Sasa ametukosea sana. Mtu aziwa anaanja watoto wandogo namna hiyo. Juu mambo hiyo nimeona sio mambo ya kawaida. Hata nimelia machozi juu ya hao watoto. Na nimeridhika sana na nimesema Mungu asaidie huyo kijana na asaidie na hao vijana wengine. Mtu ako na akili kama hiyo aondoe hiyo akili sana. Na mimi nimelia machozi kama mama. Alikuwa anakataa kushikwa juu hadi alikuwa anataka kunichapa. Mimi sijui venye chief alijua juu hadi tupata kwa rodi. Kisa kama hiki venye tunaweza si kizuri, ni kisa yenye si mzuri hadi kidogo. Ni kuuma na uma juu ya mama venye wanapotea wanaacha watoto kwa nyumba. Wanaachia wanaume hawa watoto kwa nyumba na venye wanaume ni kitu kibaya sababu mtu anafikiria mtoto wake na anaua baada aende aache watoto na watoto wa survive. Mimi venye naongelesha wa mama ni wa mtu akipotea anapotea na mtoto wake. Na tugitigana na riboti yake afitha umwe na uria ukurikanite ta Jackson Konga ni arathire na kuraga muruna wake Christopher Kimeli wabici-ini nene cia gitaro kia Rift Valley Kedong section kiroko kia umuthi agikira ndeto ino mukonde kamanda wa borithi county-ini ya Naikuru Samuel Danyi augite ati uthuthuria ni wambiriirie na ni urathie na mbere na niguo gukurana niki githire na mbere. Oho Danyi ni augite ati maikitie ngono mwikuirwo na niguo kumuhunga mahuri na ningi ni atunyitwo mushinga wake. Yeah, this morning at around 5, it was reported by one of our officers who had had a gunshot that one sergeant by the name Kimeli had been shot by one of his colleague, a police constable by the name Konga. The cause of shooting is not yet known. We are yet to find out what actually transpired that led the constable Konga to shoot his supervisor. So that is what I know about the incident. Yeah. Konga was on duty. Kimeli was also on duty, but he had actually signed off. He was heading to somewhere to pick his child from a certain school. So he actually had just signed off duty. He was the duty officer of that particular formation, K9 formation. Yeah, we are yet to find out. Actually, we can't speculate for as yet now his character, whether he was drunk or not. But what I can confirm is we disarmed him and he's already under custody here in Nakuru police station. Yeah, but we don't have much. Actually, the investigation underway, so we don't want to speculate that maybe he was drunk, he was this. No, we don't want to speculate that. Yeah.
Nake munene wa borithi Japheth Kameme ni ateteire ruhonge rwa borithi na ruria rukoretwo rugiukirirwo ni ngwataniro ya Azimio kurumirira ngahia na orondumwe na njuragano iria ciahanikire hingo ya mirurungano ya Azimio. Akiaria thukuru-ini wa mathomo ma borithi kuria mwena wa Kiganjo, Kameme augite ati matiraguoyohio ni mikana ya Azimio na nimehariirie wega gutwarwo igoti-ini ria ICC. Oho Kameme ni araniire kugitira indo cia muingi na kuria mbeu njithi matigetikire kuhuthirwo ni ateti aria marenda kwiguna okiumbe. We are going to discharge our mandate without losing focus. We are aware of the situation we are in at the moment. A lot of propaganda out there with an intention of demoralizing police officers, intimidating them. Very unfortunate. We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people were killed by police officers. How low can some of our leaders sink? Anyway, I wish to take this opportunity to tell fellow Kenyans that as the National Police Service, we have a role to protect life and property. We have a responsibility to ensure this country is secure and safe. And that is a mandate we are going to discharge without fear or favor. So the propaganda out there will not discourage us. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. We've no spare country. This is the country we are given by God, and we are going to protect it jealously. Kwa hivyo ambaye ako kule nje anafikiria atatisha polisi, anajidanganya. Kuna wengine tumesikia akitisha ati hivi karibuni tutaenda kwa barabara kuharibu mali, kuharibu biashara za watu. Unajidanganya. We are going to deal with you family and decisively without fear or favor, as I've said. And we are going to use all the equipment brought to us by these members of the public through the tax they pay. The force we use is governed by the law and the service standing orders. So there's nothing we have done out of the ordinary, out of what is provided in law. Aya no tuthiete na mbere wega na maabitha a borithi ni mambikite uthuthuria wa riboti iri ramemereketio ni ceceni ya BBC iguru rigie kunyamario kwa andu akuru thiini wa mucii wa andu akuru wa kanitha wa PCA mwena wa Thogoto Home Care for the Aged. Kuringana na riboti ino kurerikana ati akuru aya na aria makoragwo mari thiini wa mucii uyu wa kurumbuiyo na ni thutha wa gutiganirio ni andu ao makoretwo makihurwo handu-ini ha kuramatwo na njira iria yagireire. Uthuthuria uyu ni uratwarithio na mbere ni ruhonge rwa DCI sub county-ini ya Kikuyu magitongorio ni Peter Ochieng. Ona gutuika kanitha wa PCA nao ni maugite ni mambikite uthuthuria wao wigie ndeto ino makiuga ati akuru aya matungatagwo na njira iria yagireire na ya gitio na urio kunyitikana na mahitia ni egukorwo akioerwo ikinya rihio ria kiwatho. Have learned from the social media of the circulating information about Thogoto Home for the Aged. As a church, we hold every member of the society with dignity, and especially those with any kind of vulnerability. We do not condone any unjust or inhuman treatment to any member of the society, whether young or old, and especially our senior members within the community. We have begun investigations over the allegations, and any misconduct
will be dealt with according to our church procedures and in accordance to the law of the land. And we are committed to the care of the old members of the community following the biblical principles and teachings. We are working with the concerned parties on the ground and NCCK to ensure that we do a thorough investigation, and we shall release the full findings to the public in due course. Aya tuthiete na mbere wega na arimi a mucere kuma mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni matanyitwo kugunika na njira nene thiini wa urimi uyu wa mucere. O ni kumana na werutiri wa thirikari ya kaunti hari waki wa mitaro ya gutambia mai na niyo kanaro rondo mwena mabarabara mwena uyu wa Kirinyaga. Ni ndeto iria irekereirio ni munini wa gavana Githanda wa Cira akiuga ati tabarira ya waki wa mitaro ya mai riwikirie kurikirira undu uria riu guteithiriria hari kuongerera magetha ma mucere. Ndumiriri yake nyitetwo mbaru ni atongoria matiganite kuma mwena ucio. Urimi wa mucere Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga no thiete na mbere na kugacithio kumana na unyitaniri gatagati ga thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na thirikari nene hari gutigirira arimi ni magunika kwa muhiano tabarira ya waki wa mitaro ya mai ya canals ta uria munini wa gavana Githanda wa Cira aratariria. Githanda ugite thirikari ya gavana wa iguru ikoretwo ikinyitanira na thirikari nene hari tabarira itiganite cia gutigirira murimi wa mucere ni agunika, maya mothe magikinyanirwo kugerera ngwataniro ya atongoria a Mwea. Ndumiriri yake kinyitwo mbaru ni MCA wa Gathigiriri Benson Ng'ahu. Bana ni eciragia maundu maitu muno ni mwe no akorwo chairman wa COG hari magavana mothe ma Kenya maugire niwe mekwenda gutongorio niwe na riu akorwo kuwa kuruta wira ucio na wira wa Kirinyaga na wira wa bururi national tariu kahindine gaka ni very busy to mutongoria wa bururi guku na riu ona maundu macio mothe ndariganagirwo tanio mwarora mugutio ndo murona muhitanu thibitari muronire iria tuhingurite mabarabara ni murona industrial park ni murona ona munene ni ararehe munene wa bururi oke thina wa ikitaigirio uguo no ndo maundu ma industrial park. Mubunge wa Mwea Meri Maingi ni eranĩire gukinyanĩrio gwa tabarĩra ya maĩ matheru kũrĩ arĩmi na rĩu matigũcoka kunyua maĩ mena gĩko kuma mĩtaro-inĩ ya canals. Actually nĩ ta Mwea mũgima tunyuaga maĩ mumĩte mucere-inĩ teguo maĩ ma gĩko mate treated. Muthenya ũrĩa president turana nake Kagio no wonire TV-inĩ nĩ mwonire TV-inĩ ngĩmwetia milioni 500 project ĩrĩa ĩrawonjwo Kagio ĩretwo Mwea niketha tunyuage maĩ kuma tapu-inĩ ta andũ magĩcũgũ na andũ makũrĩa kũngĩ. No wonire TV-inĩ ucio nĩguo mũbango ũrĩa ndĩnaguo na nĩ ndĩraveirwo 500 million mureterwo tap water. Ihinda-inĩ rĩu thirikari kugerera rũhonge rwa ũthũrimi wa dawa cia kũhuhĩra mĩmera nĩ eranĩire kweherio kwa dawa ĩmwe kuma thoko-inĩ amu itikinyanĩirie ikĩro. Kama PCPB niliposema hata tukiwa tumesajili madawa tunaendeleanga kuangalia hiyo madawa, ndio ukiwa kuna information nyingine ama maneno ingine pengine imetokea ama kuna information nyingine imetokea, tuna evaluate hiyo madawa. Na kwa hivyo kuna dawa inaweza kuwa ni registered na saa nyingine unakuta tumesema itolewe kwa market ama isitumiwe. Wona maya mothe makinyanĩrio na mũrĩmi areherwo bataraitha hakuhĩ nake egũkorwo akĩgunĩka kumana na mũcere wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa. Haya tuthie na mbere na mũngũrũrio wa kũhĩtana na ũnyui wa njohi cia ibango thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ honge cia ũgitĩri rĩu no wambĩrĩirie na kũgĩa na maciaro oro ũndũ ũmwe na umithio kuona ũnyui wa njohi nĩ ũcokete na thĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa marekuruhanagia na ũnyui ũyũ wa njohi makambĩrĩria kũruta mawĩra matiganĩte ma kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Mahanĩkĩte rĩrĩ nao maabitha a ũgitĩri kuma kaunti-inĩ ya Naikuru maikĩtie ngono andũ 29 magĩkuruhanio na ũrugi wa njohi cia ibango na lita 200 cia njohi ĩyo cikahithũkio. Wambui wa Njũgũna no ũratarĩria makĩria.
Kuhitana na njohi cia ibango gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ atongoria ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri nĩguo gũthara namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo marikĩte ũnyui-inĩ wayo. Ona kũrĩ ũguo mũngũrũrio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio mahinda kwa mahinda wa kũhĩtana na njohi ĩyo ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria kuona mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ũnyui wayo nĩ mambĩrĩirie gũtigana nayo. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao kuma mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu matarĩirie nĩ mambĩrĩirie kũruta mawĩra matiganĩte marĩa marĩ na kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yao. Tona me mũrĩu ndũngĩkĩhota gũthiĩ gũthoma kweri. No nyende mũno to rehabilitate na njoke thukuru. Hingo ciothe rĩ tondũ ndũrĩ na wĩra rĩ na nĩ wathoma rĩ kĩndũ kĩu gĩgaku affect from the ground. Kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa thamana ya mwanaume kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtongorio nĩ Jane Gĩcũkĩ, mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi nĩ makoretwo makĩheo mathomo na motaro matiganĩte na oho magetherwo mawĩra ma kũruta nĩguo kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Potential ya kũrehabilitate no korwo ĩ wĩra tu tondũ nĩ wĩra ndakĩagire. Arĩa othe magwĩtĩkĩra kũgarũrũka gũtigana na ũhoro wĩgiĩ njohi, wa mbere nĩ tũramahe ũhoro wa kũma-empower na njĩra ya kũmahe ngũrwe na nĩgetha matuĩke a kwĩrũgamĩrĩra. Mũndũ wothe ũrĩa ũkũhotete gũtiga njohi aona athoma nĩ akũmũteithĩrĩria na mtaji. Maya magĩthiaga na mbere honge cia ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa London kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahithũkĩtie njohi ya ibango itanyihĩire rita 200 kũrĩa ningĩ maikĩtie ngono andũ 29 magĩkuruhanio na ũrugi wa njohi ĩyo. Kwa wale ambao bado mnaficha hawa watu wa kutengeneza pombe haramu ambazo inatumalizia generation yetu na vijana wetu, tunatuma onyo kali sana kwenyu na tutashinda hapa mwezi mzima. Tupigane na nyinyi hii vita hadi ishe. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Onjoria a mĩraa kuma thoko-inĩ ya PI kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ mareganĩte na matua ma kũmathamĩria thĩinĩ wa thoko ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ thirikari ya kaunti mwena wa Njũkĩ-inĩ, makiuga atĩ kweherio thĩinĩ wa barabara ya PI nĩ gũgũcũngĩrĩria biacara yao gũcoka na thĩ. Oro ũndũ ũmwe na wonjoria thĩinĩ wa taũni ĩno, MCA wa itũũra rĩrĩ Charles Nyamũ augĩte atĩ thoko ĩno ya PI nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa PI na mũrindũko kĩwonjoria ĩndĩ marĩ na mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano na nĩgetha gwetha kũrĩa onjoria aya marĩendagĩria mĩraa yao. Wĩna wa kĩaria nĩ mwandĩki witũ kuma Kirinyaga. Barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Nairobi mwena wa PI kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thũgũrĩ ya mĩraa ithogoranagwo kĩroko gĩa tene, onjoria makĩendia mĩraa yao mũkĩra-inĩ wa barabara, handũ harĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ũgwati kũrĩ onjoria aya. Kũringana na onjoria aya makoretwo makĩenderia mĩraa yao thoko-inĩ ĩno kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkũra gwa taũni ĩno ya PI kĩwonjoria na kwandĩka namba nene ya mbeũ njĩthĩ mawĩra, amu kũrĩ na biacara ingĩ irĩ mwena ũyũ. Thĩinĩ wa thoko ĩno itũ nĩ yandĩkĩte andũ magana maingĩ mũno, ona ti matano ona nĩ matandatũ, ona nyumũkĩroreria nĩ mũrona thoko ĩno ĩna andũ aingĩ, na to andũ a mĩraa matheri, kwĩna andũ ma nguo, kwĩna andũ marendie gĩa kũrĩa, kwĩna andũ ma M-Pesa, tũkwa tũtukanĩte tũ andũ aingĩ mũno. Na kuona handũ harĩa marenderia mĩraa yao nĩ ũgwati kumana na mĩtino ya barabara, thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩga kwendekithia onjoria aya gũthamĩrio mwena wa Njũkĩ-inĩ kũrĩa gwakĩtwo thoko, ndeto ĩrĩa onjoria aya mareganĩte nayo makiuga ĩrĩ kũraihu. Tũngĩingĩra thĩinĩ biũ kũndũ ta Togonye, biathara ĩgũkorwo ĩ thĩ mũno tondũ mĩraa yendaga handũ barabara-inĩ, rĩrĩa yatuo nĩ hohaga na yahoha matigũraga ĩ mĩhohu, mendaga matuĩrwo mareherwo magũre ĩrĩ o fresh, mathiĩ thoko ĩrĩ o fresh. Barabara ĩkoragwo ya andũ na ngari, koguo thoko akorende ũgũo kũthamio bara nĩ tũkũrĩrwo mũgũnda na gũkũ tũingĩrio hau na tũtiregete kũrĩ bathuĩ mbeca cia iria tũrĩhagio nĩ cia kaunti, tũtiregete kũrĩa nĩ twĩtĩkĩrio
tuikare guku. MCA wa itura riri ria Murindoko Charles Nyamu augite thoko ino ya mira ya PIA ni ikoretwo ikinyitira itura riri ya PIA na Murindoko yothe kiwonjoria na mari miari-ini ya gwetha kihonia kia ndũgamano ino na gwetha haria onjoria ya mangiakirwo thoko. Thiini wa miari ino kiria tutekwenda ni kubewa mawatho na mitaratara ni mundu wothe ate urimi-ini wa mira. Kiniko kiratugia muno na tukauga ati mundu atena ng'ombe ndakabane mawatho thiini wa minanda. So ithuĩ ta aikari a Murindoko tutina thina, ta MCA wao ni twaranĩrĩtie muno na makauga ni merinde kuthama, no matirenda kuthama kuma mwena wa kwao, marenda gukuria itura ria kwao, kugitira biacara cia arĩmi anini na nigetha Murindoko na ekure nao mekuranie. Onjoria ya maugite ni makuranite kuri na ugwati barabara-ini ino indi metherwo handu mangihota kwenderia mira yawe teguthuka na ni megukorwo makirumirira mitaratara na mawatho mothe. Ni kuhoya thirikari itwethere kawanja area ino ona area ino na hathiini na ni tugwitikira guthama hatukendageria na ni turetikira kurumira watho wao bylaws ciothe cia county government ni turetikira gucirumira ni tukariha kanjo uria megutwira na kuringana na uria bylaw irauga. Uria ni mugunda yandu matia mere barabara uria ni mugunda wi barabara iguru ndugurwo thoko yako full stop kana ati athuri aya yate ungi kuna maneno ingine wacheni kutusumbua mbure. Handu-ini ha Kameme TV kuma PIA Murindoko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Aya tukimakire Nyaga tuthie Kiambu na muingi wa Kiambu kaunti-ini ya Kiambu ni maugite mari na mwihoko riri mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ati ni agukorwo akimaninira mathina maria magomeire kaunti ino hingo ya icera riake muthenya wa rucio. Kuringana na ikari aria twaranirie nao ati wagi wa mai ma kuigana ma kuhuthira, muhatikano wa ngari tauni-ini ya Thika orodo mwe na wagi wa uikaro ni mamwe ma maundu maria magomeire magitanya president ni agakorwo akimaririria. Riri mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto atanyitwo gutiria icera riake ria thikũ 5 kaunti-ini cia Mount Kenya kuria akoretwo akiruguria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere na gucemania na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kwarĩra tabarĩra cia ũthii wa nambere iria ciagire gũkorwo igĩkĩrĩrwo makĩria. Mũingĩ wa Kiambu ũrĩ na mwĩhoko icera ria president muthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ĩyo nĩrĩkũmacenjeria mĩtũrĩre yao. Kuringana na andu aria twaranĩirie nao maratanya icera ria mutongoria wa bururi nĩrĩkũnina mamwe ma mathĩna maria makoretwo mamagomeire ta muhatikano wa ngari gũkĩire na gũtukire tauni-inĩ ya Thika ũndũ ũmwe na wagi wa maĩ matheru ma kuhuthira. Kwanza ni mambo na maji. Maji imekuwa haba sana hapa Thika iko, lakini due to wingi wa watu, population iko very high, manyumba zimejengwa magorofa hapa, pressure ya maji imerudi chini, so tunataabika sana mambo ya maji. Kuna hii mambo ya jam Thika haijawaisha. Tumeng'ang'ana. Wajitu wameng'ang'ana kumaliza jam. Mwingine anakuja anajaribu kumaliza jam. Haiishi. Tunasikia Kenya imechora barabara. Tumetengewa, nisikia kuna kumetengwa kitu kama bilioni 5 za kutengeneza hiyo barabara. Tungemuomba kwa heshima akuja tufungulie hiyo barabara itengenezwe ili jamu ya Thika iishe. President Ruto atanyitwo kurekereria icera riake kaunti-ini ya Kiambu kuria karuguria tabarĩra ya kwararamio kwa demu ya Karemeno niguo kumehotithia kuiga maĩ ma kuigana aikarie tauni cia Ruiru, Juja na Thika. Tabarĩra ĩno ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 5.7 na ĩkuongerera cubic mita milioni 20 cia maĩ demu-inĩ ĩno. Mnajua mimi nilimwambia, nilienda kwa rais nikamuomba maji ya hapa Thika, tulikuwa na shida kubwa sana. Nikaenda akanipa 5 billion. Tukasikilizana hiyo pesa, tutaweka maji kutoka Thika, kutoka huko Karimino kwenda mpaka chini kule mpaka Coping. Yote tuweke maji hapa Thika, ndio anakuja kutufungulia pale, ndio watu wetu wapate maji. Oho president atanyitwo kuruguria waki wa nyumba cia raithi ũndũ ũrĩa ũkinderetwo nĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ũrĩa ugĩte thirikari yake ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene ĩrĩ na mũbango wa gwaka nyũmba 50,000 rungu rwa mũbango wa nyũmba cia raithi ũndũ ũrĩa ũkũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tumwambie sisi miradi yake yote ile anakuja hapa kufungulia sisi ile affordable housing, tumwambie hiyo affordable housing itatusaidia sisi ama namna gani, na tumwambie hiyo affordable housing tutaishikilia, tutashikana na yeye na itasaidia vijana wetu hapa kupata kazi kibarua ya kutengeneza madirisha na milango. Waki wa nyũmba ici nĩ ũgathĩrĩirio nĩ aikari a Kiambu makiuga nĩ ũtanyĩtwo kũnina wagi wa nyũmba cia gũikarwo. Atũacuria atĩ Thika nĩ gũtuĩka city
na atunyite mbaru na agerie gutuhanyukanyukiria horo ucio tondu ni twetereirie horo ucio muno wa Thika gutuika city tondu ni twi maundu maria mokanagia na city na resources zile ciokanagia na city na taithu tahuria biacara na ithu no tuguteithikira hau tonaguo uingi wa andu ni gukiingiha gwa gutuika city. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Nao madagitari kuma kaunti-ini ya Embu ni maheanite mukana wa thikũ 21 kuri thirikari ya kaunti na nigetha makorwo makiagĩrithia rĩera rĩa mĩrutĩre ya wĩra na ningĩ magũrĩre mathibitari ndawa oro ũmwe na macini cia ũrigitani kana marigitari aya maigemĩro yao thĩ makiuga atĩ matigũthiĩ na mbere na kũnyabara andũ magĩkua. Maugĩte atĩ nĩmanogete nĩ gũkorwo magĩthaithana ũtongoria wa kaunti ĩno ya Embu igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na matigũthiĩ na mbere kwĩrorera arwaru magĩkua hatarĩ ũndũ mangĩhota kũmateithĩrĩria. Madagitari mathibitari-inĩ ma Embu migeta nĩ manogete kwĩrorera arwaru arĩa makoragwo mamarorete igũrũ harĩ motungata ma ũrigitani magĩkua hatarĩ na ũndũ mangĩmateithia naguo. Kũringana na madagitari maya, arwaru makoretwo magĩkua mathibitari-inĩ nĩ wagi wa macini na ndawa cia ũrigitani thengia wa gũkorwo kũrĩ na madagitari mangĩ matangĩkĩra ĩndĩ moko mao nĩ mohe amu gũtirĩ na ũndũ mangĩka matarĩ na macini na ndawa cia gũtangĩkĩra arwaru. We are here today to give a notice. It's not a threat, it's a notice, and we will actualize it on 28th of this month, that if the county has not taken keen the issues of doctors in Embu County, then on 28th midnight, there'll be no doctor that will be working in this particular hospital. We want to send a warning because even within this particular 8 months, there is no step that has been taken by the county government of Embu towards solving the crisis of shortage of doctors in Embu County. Moigite nĩ anogu tondũ makoretwo makiruta wĩra wa kũnyabara ikuũ na mageria mao ma gũthaitha thirikari ya Embu kũgũra indo ici nĩ maringĩte ihiga rĩu makĩana mũkana wa thikũ 21 maũndũ maya makorwo matangĩkĩrwo kwaga ũguo maigemĩro yao thĩ. The situation has come that the doctor of Embu are saying that they're tired to be in the hospitals when they are not supported. They're tired to be in the hospitals when their employment terms are not guaranteed. They're put on arbitrary contracts that they do not know the times are going to expire. Matogorete ni mwandiki munene wa kiama kia madagitari KMPDU, Dagitari Davji Atera, mugite thirikari ya Embu nĩ ĩremetwo kũgũrĩra madagitari indo cia ũrigitani nĩguo kũmatithia kũheana motungata mao kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũritũhĩte mwĩrutĩre ya wĩra. We are demanding that these doctors be supplied with equipments, with the drugs, with all those things that will make sure that they offer their services efficiently. Rĩu arigitani aya nĩ morĩte aikari a Embu gwetha motungata mathibitari-inĩ ma kaunti iria mariganĩtie makiuga thibitari cia thirikari ya Embu matirĩ na motungata maraheana. Any resident in the next 21 days should seek services in Kirinyaga County and Tharaka Nithi County and Meru County for the services of healthcare, whatever health is supposed to provide in Embu County. The number of doctors that Embu County as an individual has actually less. The county has to employ more. And if you look at the neighboring Tharaka Nithi, that has a population of about 400,000, I think, and they have about 26 doctors in service. The ratio of doctor to patient there is 1:35. Mugite maundu maya maga gukorwo mahingĩtio hindĩ-inĩ rĩa thikũ 20 iria maheanĩte hatirĩ na ũndũ ũngĩtiga o kũgoma. So we are telling the governor if this issue is not sorted out in the next 21 days, there shall be a massive strike of healthcare workers, not just doctors, in Embu County. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wĩrumo wa Kimani. Na riboti ĩyo kuma Embu nĩyo gũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũcemanie thaa 1 cia hwaĩ-inĩ gĩa na mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũteithanagia na wagaki.